Ndona rĩngĩ mũno mandĩka ndũmĩrĩri njega, ngeithĩka o harĩa hothe ũrĩ. Ndona nginya mũndũ gwĩtwo Nduati wa Gĩkomba, nĩndona ndũmĩrĩri yaku wanjĩra nĩ wakena mũno nĩguo warathimwo nĩ nĩ mamu witũ Rebecca wa Gĩkomba, ũrĩa tuma nake thĩinĩ wa studio agĩtũinĩra, na mũgakĩmũnyitĩrĩra mũthenya wa Sunday e kũrĩa Blue Springs, kũrĩa agakorwo akĩrugũria album yake, ũndũ mwana wĩka harambĩ nĩ ũndũ wa gũthiĩ gũthondekwo kana gũthiĩ kũrigitwo nĩ wakĩigua akĩrĩ na ndwari ya cancer. Ndung'wa Nyambura wa Flap, ona nĩndakuona. Indo cigĩthogori wa Lodiani mũheani ũhoro, ndakuona. Na mũndũ ũgwĩtwo Maggie Kim ũraiga nĩ akena mũno na aiga atĩ nĩ ekũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ ũngĩ waiga ũguo nĩ Gad M Geeks, araiga mũini ũcio ekuo mũno mũrĩ nĩ ekũhona na Ngai mbere. Ũndũ ũmwe na Matthew Karins ũraiga kĩgoco kĩu nĩ biũ, ndarathimwo kĩroko kĩa ũmũthĩ, geithia andũ acio mũno, nĩ mageithĩka. Ndĩrenda twangĩrĩre ndereti cia mũthenya ũmũthĩ. Tũrarĩria ũhoro wa ndũgũ cia andũ ethĩ, maũndũ maingĩ macenjetie thikũ ici. Nginya nĩ ũrona tondũ ndĩroragĩra mtandao, ndĩrona mwanake na mwanake makĩheana mbete kana magĩkĩrana mbete atĩ nĩ wendo. Ndũgũ cia andũ ethĩ thikũ ici cirorete kũ? Nĩkĩ kĩratũma andũ ona matirenda kwendana, ũgakora atĩ mwanake arenda mũirĩtu, nĩ airĩtu erĩ marendana, kana mwanake akĩenda mwanake? Macio nĩmo tũrarĩria mũthenya ũmũthĩ. Twĩna evangelist, mũndũ gwĩtwo Mũgũre wa Kamũra. Wĩ mwega, evangelist? Ndĩ mwega mũno. Ũhoro waku? Wakwa nĩ mwega mũno, bwana Njoroge. Ndĩ na thayũ na ndĩ mwathani wahonoketie Amen. na akandeithia, no kahoma kanjikarĩire. Homa tiwe wika wĩnayo. Nĩguo ndĩracokire kũmenya. Rĩu ona nĩkĩo itarorwo nĩ hinya. Reke In fact, ngwĩre, andũ aingĩ marathĩnio nĩ mũmero. Mũmero biũ biũ nĩ ũratura thikũ ici. Mĩmero na homa ĩtarathira, ĩtaraigua ndawa. Ĩĩ, karibu sana. Thank you very much. Ndĩracokia ngatho, ona nĩ ngwenda kũgeithia mwĩroreri witũ mũthenya wa ũmũthĩ na kũmũkaribisha nĩ tondũ wa show itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha tũteithie mbeũ njĩthĩ na nĩgetha ona tũteithie aciari ao na tũmenye ũrĩa mũtũrĩre ũgũikara. Na njoke ngwĩre nĩndakũrehera ngeithi nyingĩ mũno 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 mũno, tondũ wa mbere nĩ mwĩroragĩrwo mũno. Nĩ Ngai. Na kũrĩa guothe ngoretwo ngĩthiĩ, ũyũ nĩ mweri wa ĩnana, na mweri wa ĩnana wĩ maũndũ maingĩ. Nĩ gũkoragwo na igomano cia kanitha, nĩ kũrĩ na seminar cia teenagers, koguo kũu guothe nĩ ngoretwo ngĩthiĩ na ngamarĩria, na nĩ mandũmĩte na ngeithi, manjĩra ndĩmũrehere ciothe, mũciamũkĩre nĩ cianyu. Asante. Ĩĩ. Na Wamũyũ wa Mwai arĩ oho. Na wa Wamũyũ wa Mwai nĩ mũhunjia wa kũrĩa Kitengela. Naiguire ũkiuga rũcinĩ, mũkiuga rũcinĩ twĩ nawe, na no arahona, nĩ tũracokeria mwathani ngatho. Na no wega kũhe ona Rebecca ũcio watũinĩra haha mwĩhoko atĩ kũrĩ ona mwĩhoko, angĩkorwo Ngai nĩ ararutire Wamũyũ hau aramũrutire, ona Rebecca no ekũhona. Nĩ wega mũno. Haya, rĩu mũthĩ ndĩrenda twarĩrie ũhoro wa ndũgũ cia andũ ethĩ. Ndũgũ cia andũ ethĩ nĩ ndukanu. Ndũgũ iria ciĩkuo tene tene, tuonaga mwanake na mũirĩtu nĩ mararũgama bara. Rĩu thikũ ici tũrona airĩtu erĩ, anake erĩ. Nĩkĩ kĩrathiĩ? Tondũ we nĩ ũtindanagia na andũ ethĩ rĩ, nĩkĩ kĩratũma mũndũ akaigua ndekwenda mwanake e mũirĩtu, ekwenda mũirĩtu take? Wa mbere, nĩ wega kwamba kũnyita ciana citũ ũgeni, tondũ nĩ mahingire cukuru. Ngwĩciria ndikoretwo njũkĩte kuma hĩndĩ ĩrĩa makĩhingire. Nĩ wega kũmanyita ũgeni. Njoke njuge atĩrĩrĩ, nĩ kamweke kega mũno ga aciari gũkorwo mena ciana ciao hĩndĩ ĩrĩa mokaga kũhinga, tondũ he kũndũ ndathiĩte kũhunjia, cukuru ĩmwe makĩhinga na tũkĩhoya nao rĩ, he mũciari watũthekirie mũno agĩtwĩra atĩ ake, tondũ nĩ marakorirwo mahinga nena atandatũ, mararĩa ta posho meal, mararĩa ta gathĩi, ta gĩthĩi. Na githĩ ti wega ũguo ciana kũrĩa? Rĩu kwanja tũkenaga mũno, tondũ ningĩ ciana ingĩkĩaga kũrĩa nĩ ũgũthĩna. Namba 2, ũrathũkũma nĩgetha ciana icio ciĩke atĩa? Cione gĩa kũrĩa. Koguo ngenda kuga atĩrĩrĩ, aciari magatigaga kuona ciana nĩ thĩna, makakenaga hĩndĩ ĩrĩa menao, tondũ matukũ marĩa maingĩ mwana ũcio akoragwo moko-inĩ ma mwarimũ, akoragwo na kũu nja. No hĩndĩ ĩrĩa oka, na nĩ wiki nini mũno, tondũ cikoragwo ciĩ 3 kana 4 ciathiĩ mũno, wiki icio nĩ njega mũno cia mwana ũcio kũmenya nũ, nĩgetha mũmenyane, tondũ ciana cirorĩra kwaga kũmenyana na aciari ao, tondũ ũrĩa tũikaraga thĩ tene tũkaranĩria na aciari, rĩu gũtitũraga. Na nĩ tugaga kĩndũ kĩmwe kĩa bata mũno, one key element, nĩ kĩndũ gĩtagwo communication, kwaranĩria. No thikũ ici gũtitũra, gũtiaranagĩrio. Ũingĩraga nyũmba ũgakora TV nĩyo ĩrathamaka kana thimũ. Mũndũ wothe na thimũ, na ciana citũ cikĩrĩ na thimũ. Rĩu mũndũ wothe aikarĩte harĩa, ona nĩ ũmatwaraga outing. Njoroge, mwathiĩ outing na mũthire nĩgetha mũmenyane, mwaranĩrie, mũcĩe mathĩna marĩa mũragerera, ona mũteithanie ũrĩa mũngĩka kuma haha gũthiĩ mĩaka ĩrĩa ĩngĩ ĩgũka. Ũgakora ciana cikarire thĩ, mũndũ ena thimũ yake, mũndũ ena maũndũ marĩa areka, koguo gũtitũraga kwaranĩria. Tũgakiuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ yothe ya holiday ĩkoragwo ĩ ihinda rĩega mũno rĩa mũciari na ciana icio kwaranĩria, nĩgetha mamenyane na mateithanie. Ndĩrathomire kanyamũ kararĩ WhatsApp-inĩ karoiga atĩrĩrĩ, atĩ airĩtu maroiga anake nĩ anini, koguo nĩ maraga andũ a gwĩka atĩa, a kũmahikia. Kũmahikia. Koguo magakinya handũ mageciria gũkĩendana na airĩtu wenzao nĩkuo solution. Tũgoka kũmera wa mbere ũcio ona nĩ ũgwati mũnene. Ona ti ũgwati, nĩ mehia Tondũ na kĩrĩkanĩro kiugaga nĩ ũndũ manene. Wĩna magigi. Nĩ ũndũ wĩna magigi, tondũ korwo Ngai endaga tũhikanagie mũtumia kwa mũtumia, mũndũrũme kwa mũndũrũme, ndangĩatũmbĩire Adamu na Eve. Angĩombire Adamu na Adamu kana Eve na Eve, no arehire mũndũrũme no na agĩcũthĩrĩria akiuga, in fact ombire indo ciothe, ombaga mĩtĩ akauga, "Hey, it is good, nĩ njega." Akaiga nĩ kũgĩe mĩrũthi, akona nĩ kwega. No hĩndĩ ĩrĩa ombire mũndũ, na nĩwe wombire wa mũico, amũroririe, akĩmũcũthĩrĩria, akiuga ti wega mũthuri ũcio gũikara kĩ arĩ wika, koguo akĩmũmbĩra mũteithia. Koguo nĩ tũkwenda kwarĩria airĩtu aitũ ona anake aitũ, kũmera wa mbere ũngai macio nĩ mehia ma kĩrathi kĩa igũrũ mũno na ti wega na gũtiagĩrĩire. Tondũ ndaigua makiuga atĩrĩrĩ, atĩ niĩ nĩguo nyũmbĩtwo, njũmbĩtwo atĩ ndona mũndũrũme ngaigua thakame yakwa yombũrũrũka. Nĩ kwĩigĩrĩra, ti kũmbwo, hatirĩ kũmbwo kwĩ hau. Tũkĩũmbĩtwo mũthuri na mũtumia. We no nĩ nĩwĩkĩte kwĩigĩrĩra. Psychology, nĩkĩo ndĩrakũũria ũguo. Na nĩguo nakĩo ndĩga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wĩkĩragwo thĩinĩ wa meciria ma mũndũ, tondũ ũrĩa ithuĩ tũreragwo tũĩ atĩ niĩ ndĩ kairĩtu, noguo nĩguo ndĩ. Na nĩ twathomaga twakinya kĩrathi gĩa gatandatũ, tũgatuĩka tũkerwo atĩrĩrĩ, mũndũ aingĩra thĩinĩ wa adolescence kana thĩinĩ wa stage ĩyo ya kuma wana-inĩ ũtanaingĩra ũgima-inĩ, he gĩ stage gĩkoragwo haha gatagatĩ-inĩ, na nĩho maũndũ maingĩ macenjagia thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Na ũndũ ũmwe wa bata tũwĩtaga emotional change ĩmwe nĩ gũtuĩka attracted to the opposite sex, kana okorwo nĩ kairĩtu gakagucĩrĩrĩka gwĩ mwana, okorwo Koguo nĩ gũtirĩ ũndũ kamwana. kahĩĩ kagucĩrĩrio gwĩ kahĩĩ? Nĩ keigĩrĩra meciria-inĩ. Angĩigĩrĩra meciria-inĩ na atue atĩ na meciria make, niĩ mũndũ ũrĩa ngwenda nĩ kamwana karĩa, ũguo noguo gũgũikara, tondũ maũndũ maingĩ mokaga hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩgĩte haha. Nĩ twakwĩrire atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ rĩ athondekagwo nĩ maũndũ merĩ, kĩndũ gĩtagwo nature na nurture. Nature nĩ ũrĩa Ngai akũmbire na ũrĩa Ngai atuire, agĩkũmba wĩ Njoroge na agĩkĩra ũndũrũme thĩinĩ waku, tondũ we wĩ kamwana kana wĩ mwana wa kamwana, na koguo agĩkĩra ũndũrũme na ũrũme thĩinĩ waku, nako kairĩtu the same. Nayo nurture rĩ, nĩ mĩrerere kũringana na environment, kũringana na maũndũ marĩa matũrigicĩirie, mĩciĩ itũ, maũndũ marĩa tũrathoma, maũndũ marĩa marĩ kuo, nĩmo matũmaga we ũtuĩke kĩrĩa ũtuĩkaga. Na nĩkĩo twagimagimara, hĩndĩ ĩrĩa twanenehanenehire ciana ciĩ nini mũno kũrĩa preschool, matirĩ thĩna, ona matiririkanaga atĩ nĩ tũmwana na tũirĩtu. Ona nĩ ũrĩkoraga magĩteng'erania, ona nĩ manyitanire ciande, nĩ magucanirie, maũndũ macio nĩ mekoraga tondũ stage yao ndĩrĩ no ĩrametĩkĩria marĩ o harĩa. No mwana ũcio aneneha, ta rĩu ũngĩthiĩ kĩrathi gĩa class 8 ũingĩre, nĩ ũngĩmera imwana mwanake aingĩre gatagatĩ ka airĩtu mabangĩte raini, mwanake ũcio nĩ ekũrega kana nĩ ekũigua agĩconoka, tondũ nĩ ambĩtie kũ realize. Gwĩtagwo kwĩmenya. Kwĩmenya. Akamenya na niĩ ndirĩ tofauti. Ndĩ tofauti na arĩa. Koguo it is kĩrĩa wĩkĩraga thĩinĩ wa meciria maku. Ona acio ũraigua makĩendana, harĩ o kĩndũ matigĩtie, nĩ kaũndũ mekĩraga thĩinĩ wa meciria mao. Na ũmenye maũndũ mamwe maroka nginya nĩ ndawa ici ciranyuo nĩ ciana citũ. Mũndũ rĩu nginya anyua ndawa agakorwo rĩu ti normal, ti mũndũ wĩ sawa. Hakiri ti nĩ confused. Hakiri nĩ ciatukana, hakiri nĩ ciathombocana, koguo arĩkoraga agĩka maũndũ marĩa matarekwo nĩ andũ arĩa angĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, Njoroge witũ, nĩwona information twĩnayo nyingĩ mũno. Thimũ ici, gadget iria ciothe twĩnacio nĩ ciratũhe a lot of information. Koguo maingĩra na gadget icio nyũmba kana rumu, mathiĩ kũrora, gũcera site-inĩ icio itiganĩte, nĩ marathiĩ magakora maũndũ macio nĩ marekwo thĩinĩ wa mabũrũri marĩa ma nanja, mageciria onao no magerie. Na nĩho tũ-advisaga ayuthi aitũ, na tondũ nĩ njũĩ nĩ maratũthikĩrĩria, nĩ wega mũno kũmaindagi kĩrĩa wĩroragĩra, kĩrĩa ũthomaga, kĩrĩa wonaga, tondũ kĩrĩa wonaga nĩkĩo kĩingĩraga thĩinĩ wa meciria maku. He kairĩtu karanyandĩkĩra haha kanjĩra atĩ ge form 4, na rĩu thĩna rĩ, ona no gacaririe kairĩtu ka mũratawe, tondũ rĩrĩ, because my parent will not understand wakuona na kĩmwana kana na mwanake bara. Na hau nĩho twĩraga aciari atĩrĩrĩ, nĩ kauga wega, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ciana cioka mũciĩ, wa mbere twĩraga aciari atĩrĩrĩ, ũreke mwana atuĩke mwana, tondũ mwana at the end of the day no mwana. Ta rĩu ndĩrathire mũciĩ ũngĩ wa arata akwa gũcera, mũtumia ũcio nĩ mũrathime na twana tũigana ũna, ndikwenda kuga nĩ tũigana, no kana gake ka first born rĩ, ge kĩrathi gĩa gatandatũ, nĩ kairĩtu. Kairĩtu kau nĩ kagire nginya gĩkeno, gatũraga na kĩeha, tondũ mwana ũcio nĩwe watuĩkire mũciari wa ciana ici ingĩ ciothe. Ona athiaga gũthaka, na nĩguo nĩ mwana wa kĩrathi gĩa gatandatũ, athiaga gũthaka akorio, "Unafanya aje kama mtoto?" Rĩu nginya ngĩmũria atĩrĩ, ũrenda etue kĩ, tondũ ti mũndũ mũgima, ona ndakĩrĩ aroya kĩbandĩ, ona ndakĩrĩ arakinya secondary. Koguo he handũ aciari mahĩtagĩria. Kana gatuĩka ka first born, ti kuga atĩ mwana ũcio nĩ aima wana-inĩ. Na nĩho tugaga mwana reke athiĩ stage ciake ciothe, ndũkamũrũgie ona ĩrĩkũ. Ti ũru gũthomithia ciana gũtuĩka responsible. Ta rĩu niĩ ndĩreririe aciari acio twarĩ nao tũkĩhinga cukuru kũrĩa Joshua Academy Gĩthũrai, ndameria atĩrĩrĩ, mwĩtĩkĩrie ciana maid kana house girls mainũke, nĩ maheo rũtha wiki icio 3. Maheo rũtha ciana ici ciahinga, tondũ nĩ cia form 2 na form 3 na form 4 na class 8 na kũrĩa kũngĩ, nĩ moke mamenye kwĩrugĩra. Mwana ndangĩthũa angĩmenya kũruga ngima, nĩ amenye kũruga cai, nĩ ehũrĩre nguo ciake nginya cia thĩiniĩ, nĩ atige kũhũrĩrwo ũndũ wothe atĩ wĩra wake no gũkĩra, agathiĩ gĩtĩ igũrũ, akanyua cai na matumbĩ, agacoka ningĩ gĩtanda-inĩ, ningĩ agokĩra akarĩa lunch. Nĩ tũrathũkia ciana. Koguo ciana nĩ ithomithio gũtuĩka responsible. Nĩ wega mũno. Nyambe gũtinĩria hau tũgĩcokereria. Ndona andũ ethĩ nĩ manjia kũnyandĩkĩra message. Ndona kanda yanyandĩkĩra hera njĩra atĩrĩ, "Hi, I'm not gay, but I hate girls. All are taken as I approach them." Matiarathi kwarĩrĩria kairĩtu gothe agakora nĩ koe. Tũtithirĩte tũirĩtu nĩ tũingĩ mũno. Ndũngĩnĩa tũirĩtu ũrĩa twĩ thĩ ĩno kijana. Nĩ tũracokereria kahinda gatarĩ kũrathiĩ na mbere na gũtũma ndũmĩrĩri. Namba itũ ya SMS nĩ 22488, tũkĩrora ũhoro wa ndũgũ cia andũ ethĩ. Naigua atĩ, "Hi, I'm not